Rĩamuthi ya igoti nene nĩrĩtuĩrĩire ekũĩrwo a njũragano cia Wakiri Kimani, mwonjoria wake Josephat Mwenda na ndereba Joseph Muiruri thutha wa cira ũyũ kũhandwo mĩaka 6 na mĩeri 7 mĩhĩtũku. Kimani, Mwenda na Muiruri moragirwo mwaka-inĩ wa 2016 moimĩte igoti-inĩ rĩa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos. Kimani arũgamagĩrĩra cira wa Mwenda arĩ ta wakiri nake Muiruri arĩ ndereba wao wa taxi. Mwenda athitangĩte abithaa wa borithi Frederick Leiman ũrĩa ũkoretwo arĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa gũbanga njama ya kũmoraga na rĩu akundĩkĩtwo kĩoho kĩa maica. The first accused is sentenced to death in each of the 3 counts. The death sentence in counts 2 and 3 are held in abeyance. Angĩ arĩa matuĩrĩirwo nĩ abithaa a borithi Stephen Cheburet Morogo, Sylvia Wanjohi na Peter Ngugi. Aya atatũ marutaga wĩra na mũbangi wa njama ĩno ceceni-inĩ ya borithi cio Kimau. Morogo ohetwo kĩoho kĩa mĩaka 30, Sylvia mĩaka 24 na Ngugi ũrĩa ũkoretwo arĩ mũira wa gũtarĩria ũrĩa gwathira akoho mĩaka 20. The second accused is sentenced to 30 years imprisonment in each of the 3 counts with the prison terms running concurrently. The third accused is sentenced to 24 years imprisonment in each of the 3 counts with the prison terms running concurrently. The fifth accused is sentenced to 20 years imprisonment in each of the 3 counts with the prison terms running concurrently. Mbere ya Kimani na Mwenda kũragwo Maabithaa kũnyitwo mĩgwate na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi acio Kimau, njama ĩrĩa yabangĩtwo nĩ mwĩkũĩrwo Leiman ũrĩa ũkundĩkĩtwo kĩoho kĩa maica. Leiman erĩkanĩte agerire ngero ĩyo akĩgeria kũgitĩra wĩra wake nĩ ũndũ wa cira ũrĩa arĩ naguo na Mwenda. The first accused, while he clearly had a grudge against the deceased Mwenda, he captured and killed the deceased Kimani and the deceased Muiruri, not caring about their lives and the fact that they had not done anything to him to deserve what he did to them. They were collateral damage, and I must add that that Mwenda deserved the judgment that he received. Ekũĩrwo aya manyitĩtwo marĩ atano ũmwe akĩrekererio nĩ ũndũ wa kwaga ũira mũiganu. Morogo ohetwo nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria Leiman kũragana. Sylvia nake akĩohwo tondũ nĩwe warĩ ũmbi-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Kimani na Mwenda mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ acio Kimau mbere yao kũragwo. No akĩaga kwandĩka ũmbi kũnyitwo kwao kana kuma kwao cero, na igoti riugĩte nĩambĩte gũkana gũtirĩ ũndũ oĩ. Nake Ngugi ohetwo nĩ ũndũ wa kwaga kũhũra riboti ya njama ĩyo. Being a police officer with firm, stringent pecking order system and being junior has significance in the need for discipline and order in the force. That discipline and order cannot include aiding, abetting and enabling crime and eventually concealing and denying any knowledge or involvement in it. Othe matuĩrĩirwo nĩ mũcirithania Jesse Lesit wa igoti nene na cira ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 6. And it was almost a perfect crime until we had a very major breakthrough with the 5th accused actually making a confession, and that really helped link all the relevant accused together and helped quite a lot in the investigation and in our prosecution of the case led by the DPP. My name is Hannah Wanjiko Gutierrez, wife of the late lawyer Willy Kimani, and today we are very happy that justice has been served, and at least now Willy can rest in peace. And along the way we had lost hope. We thought it would never happen, but we really thank God because our God is a God of justice. Mimi nilikuwa bibi ya Mwenda. Mimi nimefurahia na nimefurahishwa na uamuzi wa koti. Hiyo tumengojea miaka mingi kama miaka 7 hivi. Hii nilikuwa nimesikia vibaya sana kwa ndugu yangu. Sister to Joseph Muiruri mwenye alikuwa taxi driver. Tumepata justice. Okay, we had confidence with Jesse Lesit from the word go. Although haijakuwa rahisi, it was very tough, lakini Mungu ametushindania. Cira ũyũ ũkoretwo na ira makĩria ma 30. Ona gũkĩrĩ ũguo oho acio marĩ na thikũ 14 cia gũcokia cira riko. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ
wa Kimani.